Thaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa kanana. Tũrore nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ithe wa Ndĩritũ ndĩrakuona na ngathĩti ya Gĩthwaĩri. Oh yes. Tũhutĩrie. Ruto afunguliwa kamba. Maandamano ya Gen Z yaliyotishia kusabaratishwa serikali ya, kusabaratisha serikali yake ya mlazimu kusitisha ziara zake nyingi zilizokuwa zimefika 62 katika miezi 20 pekee. Wafanyakazi Afanya hivyo. Wafanyakazi katika nyumba ya Wanjigi kujua hatma. Walimu wa walemavu sasa kuvuna majonzi. Mama aliyeua mwanawe na kujinyonga azikwa. Raila kukubali MDG vita vya kiti cha Ugunja. Maandamano. Mtoto wa miaka 4 kati ya waliopata majeraha katika ngome ya Gachagua. Nasir sasa alaumu bunge la kitaifa kufifisha ugatuzi. Kenya yatawala bara Afrika tena kwenye Olimpiki. Okay. Macio nĩmo makĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩyo. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ ya Gĩthwaĩri. Yes. Ndĩna ngathĩti ithatũ na ngĩambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, kwĩna kandarathi ĩheanĩtwo ya ũcabithia wa mbeca. Nĩ ũĩ mbeca nĩ gũkorwo ĩgĩcabithio ingĩ, na ici njerũ nĩ igũgĩkorwo ciĩna maũthĩ na maũndũ marĩa matakoretwo me mbeca-inĩ iria tũkoretwo twĩ nacio. Koguo kwĩna kandarathi ĩno ĩheanĩtwo. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria o maũndũ marĩa makoretwo meho ma thiri nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa kandarathi cia ũcabithia wa mbeca ikoretwo ikĩheanwo. Maũndũ maya no maroneka nĩ marathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Inside Kenya's Secret Money Printing Deals, atĩ maũndũ maya megiĩ kandarathi ici cia ũcabithia wa mbeca matũire maigĩtwo me thiri. Kaũndũ gaka karoneka kabere. Maya nĩ maũndũ macokagĩrĩra na makarĩkĩrĩria na ndeto cia icanjama kũrĩa Akenya makoretwo magĩte mbeca. Ona rita rĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩraigwo gĩthiri. Ona gavana wa Central Bank nĩ arorĩtio nĩ ngathĩti ĩno maũndũ maya, o tiga kũgweta kuga atĩ kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya ũcabithia wa mbeca nĩ kambuni ya Njerumani. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ agwetete. Ona kambuni ĩno rĩtwa rĩayo rĩtiragwetwo, gũtiratarĩrio wega ũrĩa kambuni ĩno yokire kũheo kandarathi ĩno. Kandarathi ĩno yarĩ hingũranie kana hihi kambuni ĩno nĩ kuoroto yorotetwo nĩgetha ĩkorwo nĩyo yaheo kandarathi ici cia ũcabithia wa mbeca. Maũndũ macio mothe nĩ maigĩtwo marĩ thiri nene mũno. Maũndũ ma ũcabithia wa mbeca manakorwo na thiri ta ici, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kĩũndũ gĩkĩ no kĩragĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩrauga why your voice may not matter. Mũgambo wa mũkenya gũkoneka nĩ ũrathiĩ na mbere na kwagithio kĩene, ona nĩ kũroneka hihi ona thikũ tũgũthianga kana matukũ tũgũthianga. Mũgambo wa mũingĩ wahota gũkorwo no mũgambo ũrĩa ũkaga ũgakuo na ũhũthũ. Nĩ ũkũririkana President William Ruto agĩũka gũbunja cabinet yake, nĩ oigĩte nĩ egũthondeka cabinet njerũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ agwetete akoiga atĩ agĩthondeka thirikari nĩ ekwenda gwĩka consultations, nĩ ekwenda kwaranĩria na andũ aingĩ, na mũno hĩndĩ ĩyo hĩndĩ aninaga na kũbunja cabinet yake nĩ oigĩte eka ũguo thutha wa gũthikĩrĩria mũingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa acokire kũgweta marĩtwa ma andũ arĩa megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cabinet, Akenya nĩ meciragia nĩ megũthikĩrĩrio. Na agweta marĩtwa maya nĩ gwacokire gũtũmwo memorandums 1300 kũrĩa bunge. Harĩ icio iria cianyitaga mbaru marĩtwa marĩa ma andũ arĩa mamũrĩtwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ndundu ya maministers no 187. Akenya na njĩra nguhĩ nĩ meyarĩtie mũno, na makoiga andũ amwe magwetetwo nĩ president gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ndundu ya maministers, andũ amwe matiagĩrĩire, amwe nĩ arĩa marĩ na macira ma ngũkũmio. No na gũtariĩ ũguo, mũgambo wa mũingĩ ndwathikĩrĩirio, andũ acio no macokire kwamũrwo. Rĩu nĩ ministers nĩ marĩkĩtie gũkĩhĩtithio. Ngathĩti ĩno ĩraiga mũgambo wa mũingĩ maũndũ-inĩ maya mothe ma wamũrani ũracokire gũteanĩrio kando ona ndũnakuona ũritũ. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, why Ruto PSs are sitting on the edge. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraiga PSs matirakoma, na arĩa mona toro nĩ mararota iroto njũru. Aingĩ maraikara manyitĩte mara na ngundi, aingĩ nĩ arĩa maigua maĩ mena maĩ nda tondũ nĩ gwĩtanyĩtwo mogarũrũku manene. Ririkana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie na cabinet, na no kĩrehokwo atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩingĩrĩra arĩa maikarĩire itĩ cia PSs. Koguo amwe nĩ marona mahota gũkorwo magĩikio nja. Ririkana nĩ gũkoretwo na rũgweto ona itĩ cia PSs kana department. cia gĩthirikari ciahota gũkorwo ikĩnyihanyihio. No mũno haha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Raila Odinga nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo high maintenance. Raila Odinga nĩ arenda akorwo agĩthukĩrwo itĩ cia ma PS. Ngathĩti ĩno ĩraiga ndeto iria ciĩho no ti njĩkĩre mũkonde nĩ atĩ Raila aretia itĩ 20 cia ma PS. Angĩgĩkorwo nĩ ekũneo itĩ 20 nĩ kuga kĩhĩri kĩa PSs me itĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ mahota gũkorwo makĩinũka. Ngathĩti ĩno ĩraiga PSs nĩ andũ maraikara mena wasiwasi mũnene mũno, matiramenya nĩ atĩa wega, matiramenya kana nĩ megũtigwo me wĩra-inĩ maũndũ maya mothe magĩũka gũthirĩrĩkĩra, kana hihi nĩ megũgĩkorwo maikĩtio nja. Maũndũ magagĩkorwo mahana ũguo. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto iria ciĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Thirikari ngathĩti ĩno raiga nĩ ĩigĩte ũhoro wa kandarathi ya ũcabithia wa mbeca ta thiri. Gaka nĩ kaũndũ karathiĩ na mbere na mũtugo wa kũiga kandarathi ta ici cia ũcabithia wa mbeca. Maita maingĩ kandarathi ta ici nĩ cigagwo irĩ thiri. Tenda ĩno ya ũcabithia wa mbeca ĩhetwo kambuni ya Germany, na Kamau Thuge orio ciũria ciĩgiĩ kandarathi ĩno kiumia gĩthiru, nĩ aregire gũcokia o tiga kuga atĩ nĩ kambuni ya Jerumani ĩhetwo kandarathi ĩno. Kau noko kaũndũ karĩa agwetete. Rĩtwa rĩa kambuni ĩno na rĩtirĩ rĩraheanwo. Thuge ona ndanoiga kana kandarathi ĩno yarĩ kandarathi hingũranie kana kambuni ĩno ya Germany yakĩhetwo kandarathi ĩno na njĩra ya kuorotwo. Thirio ta ici ciarĩ ho tenda-inĩ ĩrĩa ĩrathirire ya ũcabithia wa mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩũria gĩacokire gũtũma Akenya mate mbeca, na matiatete mbeca nyinyi. Akenya mekorire matete mabirioni ma mbeca. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũhiũha mũno, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩatũmĩte nginya minister wa kĩgĩna hĩndĩ ĩyo mena PS mokĩrĩrwo mũno, na nĩ merĩtwo atĩ nĩ ũndũ wa gũtũma bũrũri wa Kenya ũte mbeca, nĩ merĩtwo matibatiĩ gũkorwo me wabici-inĩ. No kĩũndũ gĩothe gĩgĩcoka kũhwererekera. Kambuni ĩno ya Germany ĩhetwo tenda, kũratuĩka atĩ ĩhetwo tenda ĩno ya ũcabithia wa mbeca o mĩeri mĩnini kuma kambuni ya Ngeretha ĩtagwo Delarue yahinga wabici ciayo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ kambuni yahingire mĩhang'o yayo mwaka mĩthiru, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria atĩ Delarue nĩyo ĩtũire ĩhetwo kandarathi cia ũcabithia wa mbeca o kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Ĩkoretwo na kandarathi ici cia ũcabithia wa mbeca. Kandarathi ĩyo nĩ ĩthirĩte, nĩkĩo kũraheanwo kandarathi njerũ kũrĩ kambuni ĩno ya Germany. No maũndũ maya oro rĩngĩ o toguo ndagweta magakĩigwo marĩ thiri nene mũno. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũndũire, nĩ ta gũtuĩkaga atĩ kandarathi ici itihithũranagio, Akenya magagĩcoka gũte mbeca. Rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu, Moses Kuria ũrĩa ũrarĩ minister rĩu nĩ amũrĩkĩtwo. Nĩ kũratuĩka atĩ Moses Kuria nĩ athanire ciringi birioni 2.2 ĩrutwo harĩ kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũkanyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ĩrĩa ĩtagwo ya KEBS. Na ndeto ĩroiga atĩ mĩeri 4 tu kuma maingĩra thirikari-inĩ, thirikari ya Kenya Kwanza kuma yaingĩra thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022, KEBS hĩndĩ ĩyo nĩguo yacokire kwamũkĩra order ĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ peculiar, kana order ĩtarĩ ya kawaida, kuma kũrĩ minister Moses Kuria hĩndĩ ĩyo akĩrĩ minister wa wonjoria. Kuria nĩ kũratuĩka atĩ nĩ oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yarĩ na mũbango wa kũnyihia wĩhocio wa bũrũri wa Kenya harĩ indo cia kũgũrwo kuma na nja kana imports, atĩ nĩgetha maũndũ ma exports arĩ mo macoke gũtuĩka nĩ megwĩkĩrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũratuĩka Kuria nĩ acokire kwĩra KEBS ĩgayane mbeca ciayo na rũhonge rwĩtagwo Kenya Export Promotion Agency. Ici ũririkane nĩ honge igĩrĩ tofauti cia gĩthirikari. Ũguo KEBS ĩheagwo mbeca ciayo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ thirikari kuma kũrĩa Treasury, na rũhonge rũrũ rũngĩ rwa Kenya Export Promotion onao no makoragwo makĩheo mbeca ciao kando. Haha gakĩriga ũrĩa rũhonge rũmwe rũheagwo mbeca nĩ thirikari rũngĩ rũneane mbeca kũrĩ rũhonge oro rũngĩ rũrĩa rũracoka gũtuĩka nĩ rũheagwo mbeca nĩ thirikari. Kuria, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria, nĩ erire KEBS ĩrorie ciringi birioni 2.2 kũrĩ rũhonge rũrũ ndagweta rwa Export Promotion kana KEPROBA. Ĩno nĩyo Export Promotion Agency, na KEPROBA ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ yathondeketwo mwaka wa 2019, na yathondeketwo thutha wa Export Promotion Council kũnyitithanio na rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa Brand Kenya. KEPROBA ĩno yerĩtwo ĩnengerwo mbeca ici cia KEBS. Nĩ kumbũkĩte atĩ mwaka wa 2022 2023 nĩ yahetwo makĩria ma ciringi birioni 1, na ĩna aruti a wĩra 82. No KEBS ĩno yeragwo ĩrorie mbeca gũkũ yo yandĩkĩte aruti a wĩra 1,200. Rĩu nĩ gũkĩrĩ na ciũria nene cia ũrĩa mbeca ici cia KEBS cierĩtwo nĩ igũkorwo ikĩrutwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa KEBS nĩgetha ithiĩ rũhonge rũrũ rũngĩ rwa gĩthirikari rwĩtagwo rwa KEPROBA. Kuria nĩ arageretie kũrio ciũria ici nĩ ngathĩti ĩno. Ahũrĩrwo thimũ no kũhoria arahoririe thimũ, na aroiga ngathĩti yethe maũndũ mangĩ ma gwĩka. No nĩ kumbũkĩte atĩ KEBS yerwo ĩneane mbeca ciayo, nĩ yacokire gwĩtana mũcemanio nĩ ũndũ nĩ monire maũndũ maya mena nditi, na nĩ metanĩte mũcemanio. Kũrĩ Novemba 4 mwaka wa 2022. No hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkĩte mbeca nĩ cianyihanyihio, itikũneanwo ciringi birioni 2.2, gwatuĩka KEBS ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩneana ciringi birioni 1.7. Gũkĩoneka KEBS yaneana mbeca ciayo kũrĩ KEPROBA, maũndũ mayo nĩ mekũrema. Ona KEBS nĩ yacokire gwĩka mathabu, ĩkĩona yaneana mbeca ciayo kũrĩ KEPROBA, ona mbeca cia kũrĩha aruti a wĩra mĩcara, nĩ kuonekire mĩcara ĩyo ndĩngĩrĩhĩka. No ningĩ nĩ tondũ marĩ atindĩke mũno nĩ Minister Moses Kuria, anene a KEBS nĩ macokire kuga atĩ no mahotire kũneana ciringi birioni 1.2, no nĩ monaga ona maneana ciringi birioni 1.2 nĩ megũgĩkorwo mena nditi. No anene a KEBS magĩcoka kuga ũndũ ũmwe, makiuga atĩ angĩkorwo nĩ megũcokia mbeca, matikũneana mbeca ici ĩmwe kwa ĩmwe nginyaga rũhonge-inĩ rũrũ rwa KEPROBA. Moigire no macokirie mbeca kũrĩa Treasury, nĩgetha Treasury arĩ yo ĩcoke ĩrorie mbeca kũrĩa gwa KEPROBA. No rĩu ningĩ maũndũ maya makagĩa kĩriga, tondũ CEO wa KEPROBA ũretwo Floyce Mukabana nĩ arorĩtio ciũria nĩ ngathĩti ĩno. We akoiga gũtirĩ mbeca monire ciumĩte KEBS, na agacoka akorio kana nĩ manengerirwo ciringi birioni 1.2 kuma Treasury. Orio kana nĩ manengerirwo 1.2 billion kuma Treasury, akaga gũcokia kĩũria kĩu, agakira. Ndeto ici ciothe rĩu ikagĩa kĩriga, na kĩriga kĩrĩa kĩ haha kĩnene nĩ gĩkĩ: mbeca cia KEBS nĩ cianeanirwo? Angĩkorwo nĩ cianeanirwo, cianeanirwo mbeca cigana? KEPROBA maroiga gũtirĩ mbeca maneirwo, koguo haha nĩ harariga ũma wĩha. Angĩkorwo matiakĩonire mbeca rĩ, mbeca ciathire kũ? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩho na kĩũria kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya mothe makorwo mena kĩriga. Maya nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. No ririkane kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩgakũririkania we mũhũthĩri wa thitima nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ update your token meter. Nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra message. Ĩyo message ĩgũkorwo ĩna codes igĩrĩ, ya mbere nĩ ya gũset, ĩyo ĩngĩ nĩ ya ku-update. Ririkana deadline ya gwĩka maũndũ maya mothe nĩ mweri ũyũ tũrĩ, mweri wa kanana. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Igoti rĩa Nyairobi mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩgĩtua itua rĩgiĩ andũ erĩ arĩa kũratuĩka nĩ manyitirwo mena nguruneti. Kũratuĩka andũ aya manyitĩtwo mena nguruneti 4, na andũ aya nĩ arĩa manyitĩirwo nja wa nyũmba ya mũhũri wa biacara wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Andũ aya erĩ nĩ andũ a mawĩra ma moko, mawĩra ma kawaida, no borithi maroiga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩrio mamahingĩre kahinda ga ciumia 2 atĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na ũthuthuria. No andũ aya o nĩ maretetera igoti-inĩ, na makoiga gũtirĩ ũndũ moĩ wĩgiĩ nguruneti ta icio, na makoiga matirĩ mona nguruneti maica mao mothe. Na wakiri wao nake akoiga arĩa mangĩhota kũheana ndeto ici ciĩgiĩ nguruneti nĩ borithi o enyewe, na akahutĩrĩria hihi haha he maũndũ mararuganio, maũndũ matarĩ ho. Andũ aya erĩ nĩ kũratuĩka marũmĩrĩirwo nĩ borithi arĩa mahanyũkĩtie, kana manyitirwo nĩ borithi arĩa mahanyũkĩtie Wanjigi. Wanjigi nake nĩ kumbũkĩte ahanyũkĩtio kuma CBD hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano marĩa makiuma kĩhĩtũku metagwo ma nane nane, agĩthiĩ nginya gwake kũrĩa Muthaiga, na borithi nĩ matindire mahũrĩte kambĩ nja wa nyũmba yake. Nĩ mamwethire nginya nyũmba na matiamuonire, no magĩcoka kũnyita andũ aya erĩ. Andũ aya erĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mekũmenya kana hihi nĩ megwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo kana nĩ megũkĩrekio na bodi ihinda-inĩ rĩu. Hamwe na andũ 20 arĩa marathirwo hĩndĩ ya maandamano kiumia gĩthiru kũrĩa mwena wa Karatina, nĩ kumbũkĩtie atĩ kairĩtu ka mĩaka 4 nĩ karathirwo. Angĩ nĩ kũratuĩka ma arĩa marathirwo marĩ ona rithathi mwĩrĩ, na angĩ nĩ matindĩkĩtwo mũno nĩ andũ me hatĩka-inĩ. Ũmwe wao aretwo Wycliffe Thiong'o, nĩ aremire kũrigitĩka kũrĩa Karatina thibitarĩ, thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, na nĩ kũratuĩka onake hatĩka-inĩ nene thutha wa kũrathwo gĩthũri. Nyina wa kairĩtu gaka ka mĩaka 4 aroiga nĩ mwana wake agĩrĩte natharĩ nĩ kũinũka mainũkaga, no borithi mokire mambĩtie kũrathũkia mĩcinga oro ũguo kiundutho, mwana wake akĩrathwo. Mwana wa mĩaka 4 gũtirĩ hĩndĩ kũngĩ agĩcokire gũtuĩka akĩrĩ maandamano-inĩ. Mwana ũcio na thaa icio ũguo ndera ararutwo icunguruma imwe cia rithathi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ahotete kwĩyaũra kĩana arekĩrĩtwo ngingo. Nĩ ararĩ na kĩana arekĩrĩtwo ngingo gĩa kũhagũrwo, na mũbango ũyũ kũratuĩka ũrarĩ ho mweri makĩria ma ũmwe. Deputy President Gachagua nĩ akoretwo agĩcorerwo na mũbango wa kũmũingatithia ũracoretwo na ũkabangwo ũkarĩka, no nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President ona nĩ acoreirwo biũ, nĩ arambĩkĩte mbara cia kwĩyũrĩria. Ndanakira oro ũguo, nake he maũndũ arekaga nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩmweherere, na kũratuĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arekĩte nĩkĩo mũbango ũyũ wa kũmũhagũra ona rĩu wambĩte kũigwo mũhohio. Waigirwo mũhohio hĩndĩ ĩrĩa President acemanĩtie na MPs kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũthenya wa Jumamothi. Ndeto nĩ iroiga atĩ nĩkĩo President acemanirie na MPs a Mount Kenya kũmera ndeto ya kũhagũra Gachagua nĩ yambe tigithio. No ngathĩti ĩno ĩroria nĩkĩ. Na kũratuĩka atĩ president nĩ aroigire ndeto ĩno ĩtiganwo nayo nĩ kuona Gachagua nĩ ngumo aragĩa makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua o hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na mbere na gũcorerwo noguo nguma yake ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Na Gachagua hĩndĩ ĩno arerwo nĩ ekũhagĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ aragĩire ngumo nene mũno, na andũ a nginya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩwe maretereire uge wake. Hĩndĩ ĩno kũratuĩkaga Raila Odinga nĩ ekũingĩra thirikari-inĩ, ona andũ ake macagũrwo thirikari-inĩ, andũ aingĩ nĩ arĩa maikarire metereire kũigua mũgambo wa Gachagua. President arona gũtindĩka Gachagua makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũmwaka na nĩ gũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya, na ona aracoka arona andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mekumanwo nake biũ angĩgĩkorwo ndeto ĩno ya kũhagũra Gachagua nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtindĩkwo. Nĩkĩo aronire ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩkinywo kahora. Mũruna wa Deputy President wĩtagwo James Gakuya nĩ MP wa Embakasi ya rũgongo, we nĩ aroiga nĩ maroĩ wega na nĩ mamenyete o mbere atĩ mũbango wa kũhagũra Gachagua ũrarĩ ho, na atĩ nginya nĩ kũrarĩ na andũ arĩa marambĩrĩirie kuga maneo gĩtĩ kĩa Deputy President, gĩtĩ gĩake nĩ kĩrambĩtie kũgayanwo nĩ andũ arĩa maraikarĩte makona Gachagua maũndũ make nĩ mathiru, nĩ gũthiĩ arathiĩ. Gakuya we nĩ aroiga atĩ mũbango ũrĩa warĩ ho nĩ kũhaka Gachagua ndoro nĩgetha agĩũka kũhagũrwo akorwo arĩ o wiki. Mũno Gachagua kũratuĩka nĩ arendagwo amenithanio na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo MPs amwe a gĩcigo kĩa Mount Kenya marareketio nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũhũra makĩaragia maũndũ ma ũru wake, nĩgetha agĩũka kũhagũrwo andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makorwo nĩ mamwehereire, na ndeto ĩno ĩrekagwo nĩgetha kũhagũrwo gwake gwĩkorwo gwĩ kaũndũ kahũthũ. Gachagua we akĩaria ica ikuhĩ nĩ aroigĩte nĩ amenyire oro kabere nĩ mũbangĩre, tondũ nĩ oĩ maũndũ ũrĩa mathiaga thĩinĩ wa gĩthirikari. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna ũhĩgĩrĩru wa maũndũ ũrĩa mekagwo thĩinĩ wa thirikari, koguo we nĩ arorire na akĩmenya mũbango wa kũmũhagũra ũrĩ oho. Gachagua nĩ kũratuĩka ambĩrĩirie gwĩthitũra o kabere amenya maũndũ nĩ macore, na ũndũ ũmwe ambĩrĩirie gwĩka nĩ kwaria na andũ a nyũmba, andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, akĩambia kũmera kũhĩtũkĩra aruna ake maũndũ ti mega, na nĩkĩo ona arathiaga gwĩka interview na ceceni cia Gĩkũyũ nĩgetha athiĩ na mbere na kuonania mĩtangĩko ĩrĩa enayo thĩinĩ wa thirikari. Oho aini amwe a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ marambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia gũtetera Gachagua. Kaũndũ gaka nĩ karathĩrĩrio karambĩrĩria kũrĩkĩra. Ferdinand Waititu ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu, ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa maratetagĩra Gachagua. Waititu nĩ aroiga matirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire Gachagua aninwo kana acurio mũtĩ igũrũ, tondũ Gachagua agĩcorerwo ti Gachagua aracorerwo, andũ arĩa maracorerwo na andũ arĩa maratindĩkwo nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ndeto nĩ iroiga atĩ Gachagua akĩgeragia kwaria na andũ a kĩrĩma, no arageragia gũcokanĩrĩria MPs o ũrĩa angĩhota gũcokanĩrĩria MPs aingĩ mwena wake, nĩgetha maũndũ maya mangĩgĩkorwo nĩ megũtwarwo kũrĩa bunge namba ciage gũkinyanĩra. Mũhiano, hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arĩ mathiko-inĩ ma mwarimũ wake wa tene athiĩte na MPs 30. Ĩno yarĩ njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri. Ũndũ ũngĩ Gachagua arekaga nĩ kũnina ũthũ wake. Kaka nĩ kaũndũ akoretwo geka, nĩ kũnina ũthũ wake na Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ Uhuru ti mũndũ wa kũhũthio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ekire kaũndũ gaka na akiuga ona rĩu nĩ ambĩrĩirie gũcokia ndũgũ na president wa kabere Uhuru Kenyatta, andũ arĩa mendete Uhuru nĩ maiguire nĩ mamwĩyũkia, na arĩa makoregwo mena ndũgamano nake nĩ ũndũ wa kuoneka katindĩkaga Uhuru, andũ acio makĩgũagũa no mũno. Gachagua ona mwarĩrie wake nĩ ũracenjetie. Gachagua ũrĩa rĩu wĩ rĩu ti ũrĩa Gachagua wa tene, mwarĩrie wake nĩ ũcenjetie rĩu thikũ ici ndaragia na kĩgũthũko. Maya mothe nĩ maũndũ ekaga nĩgetha athiĩ na mbere na gũcenjia. No Gachagua nake nĩ arakorire atĩ nĩ arateithio nĩ maũndũ, kana tuge nĩ andũ amwe matangĩramũteteire, na kũratuĩka nĩ ũndũ wa maũndũ make gũkorwo nĩ aramacenjagia, nĩkĩo andũ amwe ta Jeremiah Kioni marambĩrĩirie kũmũtetera. Kioni akĩaria ica ikuhĩ nĩ aroigĩte matingĩgĩkorwo makĩnyita mbaru ndeto oro yothe ya kũhagũra Gachagua, no he maũndũ mangĩ marateithĩtie Gachagua, na maya nĩ maũndũ maramũteithĩtie ona atoĩ. Ngathĩti ĩno ndaiga ta kũrumwo kũrĩa ararumagwo mbere, nĩ kũronekaga o ũrĩa MPs marathiĩ na mbere na kũmwagĩra gĩtĩo noguo areyakaga, andũ aingĩ magathiĩ mwena wake, andũ aingĩ makoneka makĩmũkuatha. No ũrĩa MPs maramũrumaga, aya nao noguo marathiĩ na mbere na kwamũkwo nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Koguo haha harathiaga mũgarũ, MPs arĩa mararuma Gachagua makamũkwo na magahana kĩmene, Gachagua ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrumwo we akoneka nĩ kwĩyaka areyaka. He hĩndĩ Kimani wa Ichung'wa amwĩtĩte mũgĩcagi handũ ha kaũndũ gaka kũmũnina nĩ gwaka gakire Gachagua. Gachagua, ngathĩti ĩno rĩga, nĩ mũteti mũgĩ, nĩ amenyire kaũndũ gaka gatikũmũnina, nĩ kũmwaka gekũmwaka, na handũ ha gũteta nĩ arumwo netwo mũgĩcagi, ambĩrĩirie kwĩĩta mũgĩcagi na akĩambĩrĩria kwĩra andũ nĩma o mũndũ he harĩa oimĩte, o mũndũ nĩ arĩ gĩcagi kĩao. No kaũndũ kangĩ karagwetwo, na gaka nĩ kaũndũ karagwetwo nĩ senator wa Homa wa Matinga, nĩ atĩ andũ amwe nĩ maracokaga gwĩtua atĩ matirenda Gachagua, na maretua matirenda Gachagua nĩgetha metagwo mĩcemanio ya kũbanga ũrĩa Gachagua ekũingatithio. Metwo mĩcemanio ĩno atĩ nĩ maracokaga gwĩ Gachagua na makamũhe ndeto ciothe ũrĩa kũbangĩtwo, tondũ nĩ maretagwo mĩcemanio moĩkaine matiendete Gachagua kana nĩ marĩkĩtie kumana na Gachagua, koguo marathiaga kũrĩa nĩgetha matahie ndeto matware mwena wa Gachagua ihinda-inĩ rĩu. President ona kũhagũra Gachagua nĩ kũmwaka gũkũ mwaka nĩ kũratuĩka nĩkĩo etire MPs, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkire mũthenya wa Jumamothi. MPs kũratuĩka metĩtwo mũthenya wa gatano, nowe Gachagua ndetirwo na ndangĩetirwo tondũ maũndũ make nĩmo makĩrĩ metha-inĩ. MP ũmwe ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga president athiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mũthenya wa gatano nĩonire Mount Kenya gũtirĩ na thayũ mũingĩ, nĩonire nĩ kwega, ti kũho gũtirĩ na mbara, no nĩonire tondũ nĩ mũteti mũũgĩ nĩacũthĩrĩirie akĩona gũkũ ti kwega, andũ he kaũndũ menako. Oho nĩ ta president acokire kuona Gachagua nĩ amũkĩrwo nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra ya ndũhio, akĩona amũhutia kwahota gũkorwo gũgĩthũka makĩria, na ndeto icio kũracoka gũtuĩka nĩkĩo iracokire gũtuĩka nĩ ciatiganĩrio. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, rĩu riboti ya kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa yarutĩtwo thutha wa ministers erũ gũkorwo makĩingĩra wabici nĩ yonanĩtie atĩ affidavit 187 peke yake harĩ affidavit 100 rĩa kana 1300 irarĩ cia kũnyita mbaru itua rĩa president rĩgiĩ ministers aya erũ, no affidavit 187 harĩ affidavit 1300 ciarĩ cia kũnyita mbaru itua rĩa andũ aya kana rĩa president rĩa kwamũra aya marathurĩtwo ndundu-inĩ ya ma-ministers. Ũguo nĩ kuga atĩ itua rĩa president rĩranyitĩtwo mbaru nĩ gĩkĩro gĩtakinyĩte 10%, na kaũndũ gaka nĩ gekĩrĩire nganja ciĩgiĩ wĩtĩkĩrĩku wa arĩa president aracokire gũkorwo akĩamũra ta ndundu yake ya ma-ministers. Ministers erũ nĩ ũkũririkana nĩ mehĩtithirio mũthenya wa kana kiumia gĩthiru, na mehĩtithirio na kwĩna nganja na kwĩna ciũria cia mũingĩ ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa amwe ao. Ona nĩ kwarĩ na maandamano, ona no wega gũtukiuga maandamano maya matiakinanĩhire, no maandamano maya marorereirio marakara megiĩ wamũrani ũyũ wa ministers, na mũno arĩa macoketio wĩra-inĩ. Harĩ affidavit icio ndagweta 1300, 800 ciarĩ cia kũria ũkinyanĩru wa andũ amwe gũgĩtuĩka minister, gũtuĩka ministers, mũno tondũ ũririkane president abutĩte ministers wĩra akiuga atĩ nĩ athikĩrĩirie mũingĩ ũrĩa waigĩte wega no koigana kayo atĩ ndũiganĩire na mĩrutĩre ya wĩra ya cabinet yake. President akĩbunja cabinet yake oigĩte nĩ mũingĩ athikĩrĩria, mũingĩ wĩna mateta atĩ maũndũ mamwe matikoretwo magĩthiĩ wega, nĩkĩo abunjĩte ndundu ĩyo, na nokĩo andũ magĩcokire kũrigwo amwe magĩcokio wĩra-inĩ nĩkĩ o hĩndĩ ĩrĩa mabutĩtwo wĩra nĩ gũtuĩka atĩ mĩrutĩre yao ya wĩra ndĩarĩ mĩkinyanĩru. President noho nĩ oigĩte nĩ ekwaria na andũ, na nĩ oigĩte nĩ ekũmatha kĩrĩa na agĩũka gũtura cabinet yake njerũ, nĩgetha cabinet yake ĩkorwo ĩna wĩtĩkĩrĩku. No ningĩ nĩ oigĩte atĩ egwĩka kĩũndũ gĩkĩ arie na andũ na ahoe kĩrĩra nĩgetha acagũre kana athure cabinet ĩrĩa ĩngĩũka kũmũteithia mawĩra. No rĩu nĩ kũroneka woni na mũgambo wa mũingĩ nĩ wacokire gũtuo kĩndũ gũtarĩ kana kĩndũ gĩtarĩ kĩene, tondũ akenya aingĩ nĩ meyarĩtie na makoiga atĩ ona andũ amwe na mũno arĩa macokagio wĩra matikinyanĩire. Haha nĩho akenya marakarĩire. Akenya aingĩ nĩ moigĩte matiganĩire, na akenya aingĩ nĩ moigĩte matirenda Kithure Kindiki, Soipan Tuya, Salim Mvurya, Alice Wahome, Alfred Mutua, Kipchumba Murkomen na ũndũ ũmwe na Rebecca Miano. Othe nĩ moigĩte kana akenya nĩ meyarĩtie makoiga matirenda acio macokio wĩra. Aya nĩ mabutĩtwo nĩ mateta ma mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na affidavit nacio 97 nacio ciarĩ cia gũkĩrĩra kwamũrwo kwa Hassan Joho, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya o ũndũ ũmwe na John Mbadi, aya mararutĩtwo kĩama-inĩ kĩa ODM gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cabinet, na andũ mathiĩte mena mateta makiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekaga kĩrĩ ũgwati thĩinĩ wa mũtaratara wa democracy, tondũ aya marĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Oho nĩ kwarĩ na mateta na ciũria ciĩgiĩ kana ciũria cia kĩrĩa kĩngĩtũma Oparanya nake amũrwo thĩinĩ wa cabinet ena macira ma ngukumio marĩa mamũng'etheire, macira ma kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ungumania, ciĩko kana kamĩtĩ ya EACC. Oparanya, ngathĩti ĩno yoiga ena macira ma ngukumio na macira mangĩ ma ũhũthĩri mũru wa wabici. Ona kamĩtĩ ya EACC nĩ yarutĩte mendekithia mayo akorwo atĩ ndegũkorwo akĩamũrwo thĩinĩ wa ndundu ya ma ministers. Akenya arĩa maikaraga Canada nao nĩ maikĩtie mateta mao makoiga Kindiki ndabatiĩ gũkorwo akĩamũrwo nĩ ũndũ wa mawaganu na mũno njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ borithi. Borithi nĩ kumbũkĩte nĩ moragire andũ matanyihĩire 60, mũno mbeũ njĩthĩ. Aya nĩ arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ. O hĩndĩ ĩrĩa ningĩ gũkoretwo na maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ gũcoka gũtuĩka nĩ maga na arĩa angĩ kuonekana marĩ orage. Koguo akenya na maikaraga Canada nĩ moigaga Kindiki ndabatiĩ gũkorwo agĩcokio thĩinĩ wa cabinet. Akenya na njĩra nguhĩ nĩ marageretie kwĩyaria, nĩ marageretie gũteta, no mũthia mũthia mũgambo wao nĩ ũracokire kuona ũkaĩ ũtarĩ bata. Mĩgambo ĩyo ya Kenya na mateta mao nĩ maracokire gũteanĩrio. Ngathĩti ya The Standard ĩna ndeto ĩno yothe. Nĩ kumbũkĩte rĩu atĩ President William Ruto Nĩ ambĩte kũiga mũhohio ithugunda rĩrarĩ ho rĩa kwamũrithio kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Na ona gũtariĩ ũguo, ngathĩti ĩno ĩraiga thĩna ndũngĩrwo nĩ wehereire Gachagua, hihi no karihiũ kambĩte kũhithwo karĩkĩrutwo thutha-inĩ o ĩrĩa kwĩna ciũria cia kana atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya no makorwo magĩcoka mwena wake. Deputy President nĩ akoretwo amũkĩtwo nĩ atongoria aingĩ athure gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kwĩna ciũria kana hihi no magĩcoke mwena wake kana no megũthiĩ na mbere na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩho. Andũ amwe nĩ makoretwo makiuga Gachagua atĩ athurwo nĩ amathũgire mũno na akĩgĩa na ngurutano nao, na agĩcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũtarahe atongoria arĩa angĩ gĩtĩo. Ona amwe makoiga atĩ Gachagua aingĩra wabici-inĩ, nĩ ambĩrĩirie kambĩini nene ya rũmena na kwenjera biacara cia andũ arĩa marĩ na uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kiumia gĩthiru, Gachagua akĩaria na ceceni cia Gĩkũyũ cia TV na radio, nĩ aroigĩte atĩ arĩa makoretwo makĩmwagagia na arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ andũ makuhanĩrĩirie mũno na President Ruto, na akiuga atindĩkĩtwo wothe nĩ hĩndĩ ciothe kuoneka agĩtetera andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. No ndeto ici igĩthiĩ na mbere, David Manyana ũrĩa warĩ MP wa kũrĩa mwena wa Nakuru Town nĩ aroiga wega Gachagua atĩ ahũthĩrĩtwo nĩ arĩa areta dark forces thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, na ahũthĩrĩtwo gũkĩrĩra biacara cia andũ amwe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na Manyana akoiga atĩ Gachagua athũkĩirie biacara cia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩtwa agĩciĩtaga cartels, na ingĩ nĩ cia atĩ nĩ ciakanjĩirwo marũa, na akaheana mũhiano akoiga endia na thĩi amwe a kahũa nĩho macokire gwĩkora mena mathĩna, na gũkoneka ĩno yarĩ njama kana warĩ mũbango wa kũhũthĩra Gachagua na gũcoka kũmũte ĩrĩa ĩtagwo use and dump. Manyara aroiga Gachagua ahũthĩrirwo ũru nĩ andũ mathomithĩtio gĩthomo gĩkĩ gĩa kũhũthĩra na gũte. Akoiga andũ aya mathomeire gĩthomo gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ thirikari-inĩ ya President wa kabere, President Daniel Arap Moi. Manyara akoiga atĩ Gachagua rĩu nĩ gũkũrana akũranĩte wega nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo ũru, na akoiga Gachagua akũranĩte maũndũ thutha mũtheri tondũ wĩra ũrĩa endagwo arute wĩra ũtarĩ mwega, wĩra ũcio nĩ wakĩrutekire. Manyara ona nĩ araheana mũhiano na tharĩko ciothe Gachagua aroragĩrĩria iria aroragĩrĩria President wa kabere Uhuru Kenyatta, na akoiga ũcio warĩ wĩra wa gũtũmwo, na kĩarĩ o kĩũndũ gĩa Gachagua gũkorwo akĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Atĩ na nokĩo Gachagua thaa ici ũguo arakorwo ena nditi nĩ kũrutia arutĩtie mũno haraya tondũ aracoka gwaka ndaraca, no nyingĩ ndaraca iria araka nĩ ndaraca iria we mwene nĩwe wamomorete. Manyara akoiga thutha wa kũrutithio mawĩra maya moru, rĩu Gachagua we mwene nĩwe mũmũrĩke, na akoiga Vice President a kabere Dr. Josephat Karanja na Professor George Saitoti nĩ mekorete mene thĩna-inĩ oro ta ũyũ, na nĩ mekorire mena thĩna thutha wa kũhũthĩrwo atĩ nĩo mahũthĩrĩtwo nĩ Moi makorwo magĩũkĩrĩra na kũingatithia Kibaki. Oho atĩ aya Saitoti na Karanja hĩndĩ ĩrĩa Moi acokire kũmahũthĩra ũru, noguo acokire kũmaikia nja, na akoiga no mahũthĩrĩtwo gũkorwo magĩũkĩrĩra Matiba hĩndĩ ĩrĩa Matiba arĩ minister. Gwathũka mũno, Dr. Karanja na Professor Saitoti macokire o ene gũkorwo nĩ moima thirikari-inĩ, no mbere ĩyo mahũra Kibaki mũno. Kibaki na agĩcoka gũtindĩkwo nĩ acokire kweherio gĩtĩ-inĩ kĩa Vice President. Karanja agĩcoka gũtuĩka nĩ aheo gĩtĩ kĩu, no Karanja aikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa Vice President ona nĩ acokire gũtindĩkwo akĩeherio. Saitoti agĩcoka gũikarĩra gĩtĩ kĩu thutha-inĩ. Ona Saitoti acokire kuma kwĩ Moi thutha wa gũtagararwo ũnene-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Moi arorete kuma wabici-inĩ, no Kibaki ũrĩa mahũraga nĩwe wacokire kũgunĩka tondũ nĩwe wacokire gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Ona kũrĩ o ũguo, Kimani wa Ngũnjiria akoiga ndeto ya Gachagua nĩ tofauti tondũ Gachagua we nĩ akũranĩte ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, na ona ihenya Gachagua ndetereire nĩ aigĩte nĩ cori, na agacoka akahoya ũrekeri kũrĩ andũ arĩa ahĩtĩirie andũ ta family ya Uhuru Kenyatta. Ona Gachagua nĩ akinyĩte handũ akoiga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ siasa cia andũ a kĩrĩma cia kũmomora na igacokerwo, na rĩu na nĩ atuĩkĩte mũteteri mũnene wa Uhuru Kenyatta. Akĩaria na ceceni cia Gĩkũyũ, Gachagua nĩ aroigĩte Uhuru aheo gĩtĩo, na akoiga atĩ Uhuru hĩndĩ ciothe atige gũtinda akĩorotwo akĩragwo maũndũ ekĩte kana atekĩte, kuona atĩ rĩu nĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza yoire wathani. Ngũnjiria aroiga kĩrĩma no nginya kĩeherere mahĩtia ma kabere. Nĩma mahĩtia mararĩ ho, mahĩtia nĩ marekekĩte, no no mũhaka andũ matige gũtinda manyitĩrĩire mahĩtia marĩa mekekire, na andũ marekanĩre nĩgetha metĩkĩre gũthiĩ hamwe. Na Ngũnjiria akoiga andũ arĩa angĩ matirarora mahĩtia marĩa marĩ ho na mũgayũkano, andũ arĩa angĩ othe nĩ gũcokanĩrĩra maracokanĩrĩra. Kĩrĩma no nginya onakĩo gĩkorwo gĩgĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere andũ me hamwe. Ndeto icio ciothe nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Maya mohoro ma thaa 1.